Kindu Wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Ngenda kuona Silva thioga cienje maigaine, ungenda kumenya Ngai thiuthome kirikaniro, ungenda kumenya sino thioka ice kirimaine, ungivatara ni wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Othe mugindari ndari mihere horo, ndariri nĩcinyonagia harĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro, no mahinda ngũheaga wĩruge na wĩihũre, no mũndũ ũracaria njĩra oragia nĩrĩ kwakerirwo. Ungenda kuona Silva thiũga cienje maigaine, ungenda kumenya Ngai thiuthome kirikaniro, ungenda kumenya sino thioka ice kirimaine, ungivatara ni wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Hothe ninyinaga ninyonaga niukaga, mũroraga gĩthũngũtha wĩgatagatĩ ka andũ, na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano, ndaurũka ũngeithagio kanjĩra Ngai andathime. Ungenda kuona Silva thiũga cienje maigaine, ungenda kumenya Ngai thiuthome kirikaniro, ungenda kumenya sino thioka ice kirimaine, ungivatara ni wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Nĩũrĩagio we ũngeimirie ndatene, korwo wenda nĩũtonga rĩu ũngĩrĩ milionea, korwo wenda nĩũkũragio ngeimirie mĩthuka tene, no ndũrarĩa gũkũrio kangũhe mũgũnda ngoro. Ungenda kuona Silva thiũga cienje maigaine, ungenda kumenya Ngai thiuthome kirikaniro, ungenda kumenya sino thioka ice kirimaine, ungivatara. Alright. Mwiroreri mwende wa Ithaga TV, mwiroreri mwende wa tabarĩra ya Kindu Wanie, gakunyita ũgeni ũrũringi arĩ tabarĩra ya Kindu Wanie ĩrĩa gũkagĩra mũthenya wa kana, wona cihanda wega thaa 2 cia ũtukũ. Thutha wa ũguo wona magĩkatika haha ũguo marehiũria kwĩhiũria, nĩtũkuona kana ũguo mena mayũ ma kwĩhiũria ũguo nĩguo magũkorwo makĩinũkia shopping voucher ya ciringi 2,000 nginya ciringi 5,000. Korwo gĩtũbuata nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ithaga TV, wathiĩ Facebook Ithaga TV official, YouTube Ithaga TV nĩ amu by the show yarĩka haha ĩkoragwo mwena ũrĩa wa YouTube. Ũguo ũngĩenda kũmĩrorera, kũmĩcokera, gũtũmĩra andũ merorere, subscribe, like na maũndũ macio mothe ĩtigwo yes kana atia. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, na tabarĩra ya Kindu Wanie ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni ĩngĩ nĩ kambuni ya AMG
Realtors. Kambuni ya AMG Realtors ri nio matugite ageni aya, nio mamatugite na no makomainuke na shopping voucher o ndumwe na iheo farifari cia kuma kambuni iyo. Uguo ngenda kwigwatira kamugunda kega, wigithie tiri-ini wega by the way. Utegukungio wara kambuni, ukora caria kambuni njega te wina tubesha handu urenda kuigithia urarigwo guthie kuigithia ku, thie kwa AMG Realtors, namba yao no iri 0796885555. Na wewe mwana wa diaspora, ona ungigura mugunda utumagira title deed yaku na njira ya DHL gatagati-ini ga thiku 60. No macerere wabici-ini ciao haria AMG Center hakuhi na Roasters Inn kana Mountain Mall, third floor, utuike wa kwaraniria hamwe nao. No maceke nenda-ini ciao ciothe cia ukinyaniria ta AMG Realtors, wathie Facebook AMG Realtors, ona website-ini yao ni ukumakora, ona YouTube, kundu guothe mari kuo. Araniria nao wigwatire kamugunda gaku ugita gaku. Yes, na riu tondu tuma mucii kwa ageni aria meguku muthenya wa umuthi ri, tuguthie imwe kwa imwe mucii tukorwo tukimamenya, tumenye maritwa mao, mahikanirie ri, kihiko kimatwarite atia, maciaro mahana atia, itiguo kihiko gikoretwo kihana atia, niki gitumite makiraniririe, macamanirie ku, niki gitumite magucaniririe, itiguo. Muthenya wa umuthi ni bara nditimurano gatagati ka andu a Zimmerman na Duberi. Ni Duberi kana ni Zimmerman? Muthenya wa umuthi Murero wa Ithaga TV araniria hamwe na ithuĩ twĩra atiriri, wi mwena wa Zimmerman aria me mwena wakwa Wario, na kana wi mwena wa Duberi aria me mwena wakwa wa umutho. Eni tugicokereria ri twambĩrĩrie muthako, tuingire ciũria-inĩ tuone kana nĩ ma nĩ moyaine ki kuigana. No kwa ihinda rĩrĩ amba wirorere Nĩ ũndũ wa wendo. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwenda wa ceceni ya Ithaga TV, waigua ndauga nĩ ũndũ wa wendo nikio twi gũkũ. Hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ ikereka rĩngĩ rĩgemu due to public demand, ikereka rĩa kĩndũ waniĩ. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, gũkũ nĩ karia-inĩ Duberi, na ndikwaria mũno tondũ ndĩraigua gũgĩkũgwo rĩ, ndĩrenda tũtonye, nĩ thimũ yahũrĩtwo tũmenye kana nĩ tuora nĩguo ikereka rĩrĩ rĩkinyanĩre. Nĩguo twende kazi atĩ nĩ ũndũ wa wendo. Hodi. Aya. Niĩ ndirĩ na thĩna ona wangeithia na maĩ. Nĩ Ithaga TV gwa kĩndũ waniĩ. Na hena thimũ ĩrahũrĩtwo, ndiĩ kana nĩ tũrĩte mũciĩ namba ĩmwe? Aca mũtiũrĩte nĩ gũkũ. Nĩ gũkũ? We wĩtagwo atĩa tamba ũtwĩre marĩtwa? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Anĩ. Na gũkũ nĩkuo gwitũ. No muthenya wa umuthi ti ni gukoragwo hau kindu-ini wa niĩ. Aya tiwe? Nĩ mamenda. No we no wende guthaka? Ona niĩ no nyende no ti umuthi nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Sawa sawa. Aya to gĩtwĩtire mam na dad nĩguo maũndũ macio makinyanĩre. Mam. Ukai. No wĩkĩre tũratũ ũrũgamire haha nĩguo twaranĩrie. Tuoka twakora mũirĩtu akĩhũra nguo na tondũ nĩ thimũ ĩrahũrĩtwo atwĩra tiwe. Atwĩra nĩ inyuĩ rĩu mũrakinyanĩria maũndũ. Nĩ ithuĩ. Na nĩ twakena mũno. Karibu sana hapa kwetu. Na rĩu tondũ nĩ tuorĩrĩria na twĩrwo tũtiũrĩte rĩ, na twĩrwo nĩ twakinya rĩ, no twende kũmenya kuma he mũthuri gũkũ nĩ kwao, gwĩtagwo kwao, na he itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Yes, sana gũkũ gwĩtagwo kwa Bob wa Kĩvoika. Ithuĩ twĩ ciana ciake, na gũkũ nĩkuo mũciĩ, gũkũ nĩkuo gwakwa, na gũkũ gwĩtagwo Duberi, itũra rĩa Karia-inĩ. Aya, ũyũ nĩwe kĩndũ waku? Ũyũ nĩwe kĩndũ wakwa. Tareke eyuge marĩtwa tuone kana nĩ kũ-include kuo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia Wairimũ wa Njoroge. Njoroge nĩwe ũyũ na nĩwe mũthuri wakwa, na ndĩmwendete mũno. No nawe nĩ ũngĩera handũ ha wendo. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wendete Njoroge kwa ihinda rĩigana atĩa hihi mwamenyanire? Njoroge ndĩmwendete handũ-inĩ ha mĩaka 30. Atĩ? Handũ-inĩ ha mĩaka 30. Nĩyo tũikaranĩtie nake. Mwana wa mbere hihi na mĩaka igana? Ndaigua nĩ mĩaka 30, no ũyũ wa last born. Mwana wa mbere rĩ, ndagĩte mĩaka 25. Yeah. Nake wa last born? Last born rĩ, reke tuge 11, 12, ararete 12. He mũirĩtu twacemania nake. Nĩ ahikĩtio nĩ mwana wa gũkũ kana? Mũirĩtu ũcio rĩ, ahikĩtio nĩ mwanake wa kũrĩa mũkũrũ. Mwana witũ wa mbere nĩ mwanake, no ũcio nĩ mũtumia wake. Na tũikaraga nao gũkũ. Hau nĩ hega. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 30 mũkoretwo hamwe rĩ, na tondũ ndaigua ũngĩkaigua mũtumia ugĩte nĩ akwendete, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩkĩ gĩtũrĩtie wendo ũyũ wanyu mĩaka ĩyo yothe? Wendo ũyũ witũ ũtũrĩte nĩ tondũ kuma ũkĩambĩrĩria harĩa twamenyanĩire tũtirĩ twagarũrũka nginya ũmũthĩ na nĩ nyonete matokeo tondũ marĩa twacemanirie
reke tuge nĩ ta kwĩrana tweranĩte tondũ ndirĩ ndona mahĩtia although mahĩtia nĩ magĩaga no nĩ tũkiranagĩrĩria tondũ nĩ tũĩ gũkiranĩrĩria nĩkuo kwendana na gũtwarana mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩkĩ wonete he mbembe ĩno yaku? He mbembe yakwa rĩ nĩguo mũndũ nĩ athiaga ũgakora andũ aingĩ no kĩrĩa kĩangucĩrĩirie kirĩrĩria wake na ũrĩa ndaumũrire tiguo ndonete andũ angĩ na hau ũguo kabere no ndonire nĩ mũndũ tũngĩtithithania kũringana mũndũ ũrĩa aiguaga kĩrĩa wathiĩ wenda ũkaigua nĩ wenda na ngoro yaku nake ũgakora kweli nĩ ta kĩrĩa ũretereire ngoro ĩrĩ ya nawe nĩkĩ wonete he kanda ĩno? Niĩ he kanda ĩno rĩrĩa twacemanirie nao kĩrĩa ndonire wa mbere rĩ ndonire mũndũ mũthaka na mũthuri ũyũ wakwa nĩ mũini na rĩu ũrĩa twathiaga rĩ nĩ twathiaga handũ occasion harĩa ainaga rĩu niĩ mũhũrĩre wake wa ngita ũcio nĩ wambire kũnjaka mũno na hau ngĩamba ngĩkururĩra arabu ũthiũ wake nĩ ndakenirio nĩ ũthiũ wake yani rangi wake nĩ wangucĩrĩirie mũno. Kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ rĩ nĩ atĩ mũng'etheire shopping voucher ya 5,000 nĩ atĩ gũkorwo hihi kana nĩ muoine ũhoro ũcio nĩ ũrona gũkinyanĩra nĩ mũkũhotana shopping voucher ĩyo? Shopping voucher no nginya tũhotane nĩ tondũ ithuĩ nĩ twaine mĩaka 30 ti thikũ 2 kana 3 koguo nĩ twaine mũno. Mĩaka 30 ti mĩnini ũhoro ũcio nĩ ũgwĩkĩra mũkonde? Ũndũ ũcio nĩ ngwĩkĩra mũkonde tondũ mĩaka 30 rĩ nĩ mĩaka mĩingĩ andũ matirithanĩtie hamwe. Right, nĩ weiguĩra Wanja mauga mĩaka 30 icio ti thikũ 2 na mauga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo ratiri ĩrĩa mekũhũthĩra gũkorwo makĩiyũkia ũhotani na ithuĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ mũthuri ũyũ no arĩina no tũrĩona kana kũina gwake gũgũka na shopping voucher mũciĩ nĩguo rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri reke tũikie mwaro kũrĩ we Wanja nawe tũnyitithanie mwena ũcio tuone ũrĩa mekuga nao makorwo makĩharĩria nĩguo tumĩre itiguo akĩrĩ kabisa mwaro nĩ kũrĩ we rĩu mwĩharĩrie tũthiĩ nĩguo. Hello Shiro. Ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Nĩwe tũkoretwo tũkĩaria nawe ũgĩtũhe direction ĩ. Twĩ haha Zimmerman thutha wa Power Star. Na mwena wakwa wa right ndĩrona handũ handĩkĩtwo Jesus Christ Zarak Manifest. Nĩ hau reke tũke. Nĩ hoi? Nĩho hau reke tũke. Sawa gĩũke tũcemanie. Sawa. Haya. Tũcerete gũkũ mwena wa Zimmerman. Zimmerman ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na nĩkuo tũkĩte nĩguo tũkorwo tũgĩcemania na ageni angĩ a mũthako wa Kĩndũ-wanĩ. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Ũhoro? Mwega biũ. Nĩ twakinya? Karibuni sana. Hama rĩtwa wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Shadrack Kiune wa Mũturi na wa Ngũi kuma itũũra rĩa Thenge-inĩ kũrĩa Karati na Nyeri. Rĩrĩ tũkehe kĩndũ wa Shadrack. Na niĩ njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Shadrack. Shiro. Mũndũ ũgwĩtwo Shadrack. Yes. Kairĩtu gaka karutire kũ? Kairĩtu gaka gathaka ũguo rĩ twacemanirie onako nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgĩkorwo tũrĩ arata mũno Facebook kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na kĩndũ na gakĩngenia mũno nĩ mĩkuĩre ĩrĩa gakoragwo nayo na gĩkenda ũguo tukĩanjia ndũgũ ĩyo ya kũgeithageithania nĩ ũkĩyanjagia hai rĩu hai gĩgĩkinya ngĩ-invite Kesha athomaga kanitha kwa Wangũnjiri ha PBB Gala na nĩ kuma hau ngĩcoka ngĩmwĩta hĩndĩ ĩyo ndathoma na kanitha wa Redeemed Gospel Santon Kasarani na niĩ ngĩmũ-invite rĩu kuma hau ndũgũ ĩgĩthiĩ cikĩte ũguo our first day tũgĩcemania haha TRM at cafe actually tondũ andũ angĩ mamistikaga ahiki mametaga Ngangũ Ndiga kĩ coffee ya mbere nĩwe wangũrĩire. Nĩ ndona tondũ wĩ storyteller rĩ ĩkĩtĩrio kuma gwĩ Shiro tiga rĩu we kũrĩha kahũa rĩ nĩkĩ gakũgucĩrĩirie he kanda ĩno? Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie ũndũ wa mbere nĩ tondũ nĩ ndonire mwanake wendete Ngai ngĩona mwanake ũrahunjia that's how ndamwendire ngĩamba ngĩmwenda mũno na ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ nũ ũyũ ũrahunjia o ũrĩa nyendete. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Shadrack. Hai no athuri ingĩ moragia atĩrĩrĩ kaĩ kĩandĩkagwo atĩa nĩguo gĩcoke rĩa kwagĩrĩirwo? Rĩu rĩ kũrĩ hayo ũngĩtũra ugĩte no harĩa Ngai aratongoria rĩ
nĩ akoragwo athanĩte rĩu kũrĩ handũ ũngĩ miuga niho haumĩte mũciĩ. Wow, mũndũ gwĩtwo Shiro mũhikanĩtie kwa kahinda kaigana atĩa? Twahikanirie 2019 December 14. 4 years kĩhiko-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Shadrack. Maciaro nĩ marĩkũ mĩaka ĩyo ĩna? Maciaro kĩndũ kĩa mbere nĩ companionship. Nĩ tondũ ihoru rĩakwa nĩ rĩathirire. Twana twĩho. Ndabataraga ihoru rĩthire. Twana twĩho ndĩna tũirĩtu twĩrĩ. Hena kamwe ge thukuru ga grade 7 na kena 13 years geto Catherine Nyambura. Hena kangĩ gegwĩtwo Ada Melody Kiune na kĩo ciena mwaka ũmwe na mĩeri 10. Ugo ngagatha Ngai nĩ tondũ hau hena maciaro. Wow, mũndũ gwĩtwo Shiro nĩkĩ gĩtũmĩte ũkirĩrĩrie kanda ĩyo mĩaka ĩyo ĩna? Nĩ atwendete mũno na nĩ atũthikagĩrĩria na nĩ amĩkaga sure maũndũ maitũ nĩ marathi wega na nĩ mũhoi Ngai na nĩ atuonagia hĩndĩ ciothe gũkirĩrĩria harĩ Ngai. Ketegwe kuma gwĩ Shadrack nĩkĩ gĩtũmĩte ũkirĩrĩrie kairĩtu gaka? Ngĩtũra wethete kĩndũ perfect ndũkona. Nĩ kũmenya ũkamenya we ndũrĩ mũkinyanĩru na wetha mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru no nĩ Ngai ũka akanyitithania andũ na akamakinyanĩria. Harĩ tabarĩra ĩno ya kĩndũ waniĩ rĩ arĩa marahotana arĩa maroka na mbemwe marainũka na shopping voucher ya ciringi 2,000 ciringi 5,000 na iheo kuma kwa AMG Realtors. Rĩu rĩ nĩ muona ta mũyaine kũigana atĩ nĩ mũkũinũkia iheo icio? Nĩ tũyaine na o kũigana na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na tũhote gũkũmbaca iheo icio nĩ ũndũ wa ngora hinahi na agakĩgatha Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotithagia andũ maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ ona ũhotani nĩ egũtũhe nĩ tondũ nĩ mwĩhoke. Yes, ketuge kuma gwĩ Shiro. Shiro, shopping voucher rĩ nĩ ũrainũkia kana nĩ ene? Nĩ namba igĩrĩ. Nĩ tũrainũkia. Ti namba igĩrĩ. Aca. Shopping voucher nĩ yanyu? Nĩ itũ namba ĩmwe. Kĩmeharĩrie tũthiĩ studio. Yes, mwĩroreri nĩ wakorwo kĩigua hinya wa makobi harĩ orĩ. Hau hinya orĩ nĩo marainũkia voucher. Haya, mũrĩro Ithaga TV, reke tũkorwo tũkĩmenya family cia mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye nĩ amarainũka na voucher itigo. We ũrendera mwena ũrĩkũ? Aranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra 23912 kana kũhĩtũkĩra namba itũ 0797440000. Na ũngĩenda gũka gũthaka mũthako-inĩ wa tabarĩra ya kĩndũ waniĩ namba no ĩyo andĩka message WhatsApp uge nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩũka gũthaka mũthako-inĩ na nĩ gũkorwo ũkĩingĩrio draw-inĩ ya gũka kwĩhotahotanĩra shopping voucher. Twambĩrĩrie na family ya mwene ũyũ tũmũkwenda tũmwĩte family ya the onyita mũcinga rĩu ũngĩrathĩtwo wĩ. The cuteness. The cuteness. The cuteness. Kiuma kiuga mwĩthĩ ũguo. The cuteness. The cuteness. The cuteness. Haya, family na tũmwĩte family ya the Manjoros. rĩu nginya ũkĩrathĩtwo rĩu kĩambatithio. Manjoros. Family ya Manjoro. Manjoros. Manjoros. Kama kwa fito horaga ni family ya the cuteness, the Manjoros. The cuteness, the Manjoros. The Manjoros, the cuteness. Manjoro. Na cuteness ketuoneka nĩ marainũkia tũkone nĩ marainũkia ririkana mawatho ma tabarĩra ya kĩndũ waniĩ nĩ atĩ ũracokia kĩũria handũ-inĩ ha sekondi 30 ũguo no wega ũkorwo ũkĩhũthĩra sekondi icio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ amu rĩrĩa wacokia kĩũria gũtirĩ gũkorwo ũgĩcokia rĩngĩ ũcoketie nĩ ũcoketie na oho gũtirĩ kũherera mwendwa waku na njĩra oro imwe kana ĩrĩa ĩngĩ kana kũmuonia na njĩra ya ciĩko nĩ amu wahota kana waya gwĩkora kĩũria kĩu gĩgĩtuĩka disqualified ũngĩtuĩka atĩ nĩ mũrageria kũiyĩra tuone nĩ marainũkia voucher kuma kwa AMG Realtors. The cuteness, the Manjoros. Twambĩrĩrie na ciũria cia maxi ithano. Atumia nĩo marambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kĩũria kĩa mbere kĩrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Shiro. Shiro ĩ? Gĩkĩ nĩ ũragĩa. Nĩ ũragĩa? Ũrĩa njigue. Ndũretĩkia kawake mbegũ kĩhũahũa mani aca nĩ ndĩreĩtĩkia ũrĩa. Sawa, haya na ũrore kamera ũrarora mũndũ wĩ harĩa mũciĩ nĩwe mwĩna chemistry nao mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Shiro. Shiro ndĩrakũria atĩrĩrĩ no ũthikĩrĩrie kĩũria. Rĩrĩa mwendwa waku aciarirwo kwarĩ mũthenya ũrĩkũ?
27 muthenya taru ni ndaciarirwo muthenya wa gatatu thaa 10 cia hwaini kwari muthenya uriku sekondi no ciretara wa gatatu ni kugesi kana ni kiama kugesi munyaka wa namba ya munyaka wa kwikora gwereriko yo lucky number yore lucky number mudo gwito cute ni yore lucky number na hothere mic ni yore lucky number ya kwikora gwe namba cigana Number 6. number 6 haya mudo gwito Mr. Cune Yes. ni hakwa ni muthenya ra ndaciarirwo mwakora ndaciarirwo tarikira ndaciarirwo kwari Wednesday ewe Kwari Thursday. Togwitia gatheri na gacai na ki macio nĩ maũndũ marĩa andũ aingĩ mahũthagia. Yes, andũ acio nĩ makorwo magĩte max ciao cia mbere ithano no ciũria no nyingĩ ndigaru ĩtigwo no mũkwe ngoro ĩtigwo na sa ũthiĩtĩkĩra. Yes, tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Wairimũ ĩni Wairimũ gĩkĩ nĩ kĩũria gĩaku ndĩrakũria atĩrĩrĩ Wairimũ ũthikĩrĩrie kĩũria gatagatĩ gaku na mwendwa waku no mũkĩri tene nĩ niĩ wacoki na ihenyai tũngĩagĩtera sekondi thateithire sorry gũtirĩ na ũru kawakĩmaka kawakĩmaka asa kawakĩmaka nĩkĩ andũ acio nĩ megwatĩra max ithano nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Mr. Njoroge nĩ egwĩkĩrĩte wũira nĩguo i no nĩwe mũkĩri tene mũkĩri tene haya tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kiune mwena wa athuri kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr. Kiune Kiune haya Kiune kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ no thikĩrĩrie kĩũria nĩguo marĩtwa mothe marĩa marĩ kĩbande-inĩ kĩa mami wa mwendwa waku arĩ your mom in law nĩ marĩkũ marĩtwa mothe matatũ nĩ Lea Wangui Kĩhumba Lea Wangui Kĩhumba mũndũ gwĩtwo Shiro nĩkĩ Shiro nĩ nyingĩ your mom etagwo atĩa marĩtwa marĩa me kĩbande-inĩ Lea Wangui Ndirango Kĩhumba no Kĩhumba nĩ my dad Ndirango nĩ baba wao marĩa me kĩbande-inĩ nona harĩa mũthako ũkagĩra Mr. Kiune nona harĩa mũthako ũkagĩra nĩguo haya andũ acio nĩ makorwo magĩte max ithano kumagine hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Njoroge kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Njoroge haya kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku ũthikĩrĩrie kĩũria gatagatĩ gaku na mwendwa waku no ũrugaga nyama wega nĩ mwendwa wakwa ũrugaga nyama wega ariga wĩna ũrũme kagĩrĩ gakũrugaga nyama rĩ Makarangu nawe ũkoragwo rĩ maita maingĩ ũkoragwo Mrs. Njoroge eriga gũkũrugĩra rĩ nĩ mũikarangu mĩaka nĩ mĩaka nĩ tende no anga ndahika no wega nĩ agĩkũinagĩra kũnyinĩra nĩ biũ hau ndirĩ na nĩ akũinagĩra i mũno mwĩra tũhutĩrie kamwe nĩ ahutie yeni hutia kamwe Mr. Njoroge one wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene ombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩoete gĩtambaya na nguo ya mandoandoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni ndahetwo rwa gathũkio kĩongo akona wega no athiĩ
aria othe ongekorwo ri marakara reke marikire ndugecirie wike uru acicoko mucii. Mwirori wa Ithaga TV no akiona gitumi kia Mrs Njoroge gukiriria kihiko-ini miaka 30 na akuga gutire kundu arathie na gutire kundu agathie. Wina mugambo muthaka muno by the way. Thank you. Na ni uriheana namba haria mwisho. Igua ni wika wane etagwa one man. One man. Ni ugutwira haria thutha-ini. Haya, kumanagia na hau andu acio ni makorwo makigwatira max 5 turia tugire. Kumanagia na hau tucoke mwena wa atumia. Kiuria giki ni giaku mundu ugwitwo Shiro. Shiro uthikiririe kiuria. Haya. Shiro. Yes. Hena mbia, kebu, ona kana boy. Boboy. Gatagati kanyu inywe riri. No we no hoti wa guciuraga. Niwe. Niki wacoki ni henya uguo. To ni ndicitigirite muno. Kai. Ona ingiona kindu ndiwe njitagwo kia eheri. Uguo ona boboy ukombuka ihenya. Binya kaya mukale akathia nyumba. Niwe atete. Kwanza kauona aingikona handu ndingagira. Kako kahana kaliza. Kau ingikona nyumba, kau ndingingira handu nginya oke akone na akarute. Niguo. Kiune. Niguo. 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 Tucoke ni watera matidano. Ni uguo, mugatelebrate uguo tukona mugikena. Haya. Kumanagia na hau tukorwo tugithie kwi mundu ugwitwo Wairimo kiuria giki ni giaku. Gatagati gaku na mwendwa waku no uriganagirwo ni maundu na ihenya. Niwe. Niwe. No igane cokire tigo. Ona niki. Kiuria giki. Niki urakiana toragicokia na guoya. Kote itikitie niwe. Ndetikitie. Ni woriganagirwo i. Ni woriganagirwo na ihenya we. Ungikorwo undu ugikika ri uri uriganagirwo na ihenya. Tu maundu tu uguo kuriganirwo ona ka memory gathi gakora. Heka undu mwaritie ona wariganirwo. Niwe. No kuratu kugera thauti tiguo. Mr Njoroge. Mr Njoroge. Takuria kiuria kiu turire no. Niwe. Riu uria mugwika ri. Ndika tukumureka mume haha nja mambe murwe. Aya, andu acio ni makora magite max 5 ni amu muthuri wake guturite we ni woriganagirwo ni tumaundu na ihenya. Haya, tuthie kwi mundu gwitwo Mr Kiune. Mr Kiune, kiuria giki ni giaku. Gatagati gaku na mwendwa waku no utari itheru ria gukinyukia makinya marumu na maugwati niyo risk taker. Gatagati gaku na mwendwa waku yani ri no risk taker. Ni mwendwa wakwa. Na mwendwa wako. Aigagira kuigirira. Cio ndari ya ribathi. Ndari ya ribathi. Aigagirira ku. Aigagirira ku. Ni atio ni undu akorwo ni undu uyu no twanjiririe. No muhaka. Ndaragwa reke tukinyukie. Ni risk taker. Ni ngistastana tuguoya hau ri. Ni athongire. Ni athongire. Shiro. Tumurute haha nja mambe murwe. Mucoke. Shiro gutwirite atia. Ngugite niwe tondu nake ni risk taker. Niwe wigagirira kwanja nyamu ici ciiragwo kubeti. Izi za all. Ino role kamera icio cia kubeti. Niwe endaga kuigirira. Aigagira kuigirira. Kiune. Inya cia topa. Gwiciria basi ithuothe. Nona na mungu gigitwirire atirire ithueri. Nona korwo tuire uthuri ni mungiagia max 5. Etiguo. Aya, andu acio ni makorwo magite max 5. Haya, kumanagia na hau tuthie kwi mundu ugwitwo Mr Njoroge. Kiuria giaku gia keri. Mr Njoroge. Haya, ndirakuria atiriri. Thikiriria kiuria.
umenyaga atia riria mwendwa waku ena maundu maramugia kana riria ena stress? Niki kiu uroraga ukamenya uyu ena stress? Ndira tuikarite thi nake ngimoroga uguo nyone ni aboekete muboeku uraria na mihehu ni ndoraga uguo ngamenya he kaundu karamuthenia tondu ya tuguikarania tuikaraga tukiroranaga na ndamurora ngona he kaundu karamuhigia uguo ngamenya nuko ni kuboeka akaga uguo ahurikanite ahurika ngamenya he kaundu karamugia tondu kawaida umwikaga ati anigwa gacanja ngeragia gwika tundu turia ingeciriria hihi ndahota gukorwo ni nie ngite uguo nganyuka hanini uguo ngageria muno acenjia ngamenya ni nie he handu muhitirie Mrs. Njoroge ekaga atia riria amenya wina no uguo kugeria kunjariria tondu rĩu arũgo ni ndi boboe kuna gwikirira haya andu cio ni megwatira Max Ithano no tuthiete reke tuone ni amarainũkia shopping voucher nginyagia hau tukinyita mũrĩro wa Ithaga TV family o yothe the Cunes kana the Manjoros omwe wao kapo imwe no mainũkie voucher nginya hau tukinyete haya kumanagia na hau tukorwo tugithie kwi mũndũ gwitwo Shiro ikiru ni kugia kana ni kugwa kugwa ni gucokerwo ukiorihiria haha itigwa ni kugia sawa haya Shiro kiria giki ni giaku mama kana uncle uria mwendwa waku materetangaga nake na njira ndikeru etagwo atia? Uncle Kiune mwagi mwe uraya heya kumuheke no ni gwitigira akiri waku kari wao haya andũ makoro makigwatira Max Ithano ni amu yes ni oi mama uria materekaga nake ni Mr. Kiune by then etagwo tawe kana nigu niki mwi close uguo no thakame ngai gakigucania actually ni step uncle wow uria riu nduĩtwo ni apacire wow no you need to go cross bono amazing amazing ukenda kumwira atia thaici by the way ingenda kumwira uncle Kiune ningwendete muno tondu ni ndutaga muno njira cia ngai actually ari mwarimu wako primary now he's a retired teacher so I is my mentor na nä thomaga maå maingä kuma kå rä we ngai akårathime na gwä ke wega twarä Kiune rohe nä ndå wa gå korwo arä kionereria kĩega kå rä må ndå gwĩtwo Mr. Kiune o ndå mwe na family yake na nä njå kå rä ona andå angä still mamå roraga igå rå ĩtigwo yes haya kumanagia na hau tå thiä kwä må ndå gwĩtwo Wairimu Mrs. Njoroge kĩndũ wa Njoro kĩndũ wa Njoro sweetheart ya Njoro gĩkĩ nĩ gĩaku kĩa mũico kĩa Max Ithano haya mwendwa waku nĩ aumire ahetwo kĩheo kana ngoga o yothe arĩ thukuru wa secondary nĩ aheirwo aheirwo kĩrĩkũ ndigirie wanĩre tũkũigue ndiũ nĩ kĩrĩkũ Ngai wakiuga nĩ aheirwo aheirwo kĩrĩkũ ndingĩririkana nĩ kĩrĩkũ ndũngĩririkana Mr. Njoroge wĩ secondary rĩ mũmire tarũ nĩ ndĩ form 4 ndirikanaga ndaheirwo ithatũ we he kĩrĩa waheirwo kĩheo kĩrĩa niĩ ndaheirwo ndiaheirwo kĩheo ingĩonania no tondũ nĩ ndaperformaga nĩ ndarutaga ngita nĩ nderutĩte gatene he hĩndĩ ndainĩire aciari parent day na ngĩhũrĩrwo makobi na angĩ makĩnjĩra thiĩ na mbere nĩ kĩheo kĩa mũtũrĩre Mr. Njoroge arageria gũtwisti anja arauga atĩrĩrĩ atĩ cukuru nĩ aheirwo kĩheo kĩa makobi nĩ ahũrĩirwo makobi ũgũtwĩrĩte atĩa basi acha yuma kana aca
Gĩgĩte aca tondũ tikĩheo ingĩonania no kĩu nĩ niĩ njũĩ no na nĩ ũgĩtwĩrire ũguo ũtanagĩtwĩra rĩu ingĩoka haha ngũtetere ũguo na nĩkĩo nandaiga ndiũĩ nĩkĩ twanjĩra nĩ ahetwo rĩu ngwĩciria nĩkĩo kĩu nĩ kĩndũ tũtangĩonania kĩndũ ngĩgĩtwĩrire ũguo nĩguo anjĩrire nĩ aheirwo no ndanjĩrire nĩkĩ rĩu ndamenya ũmũthĩ tondũ nĩ anjĩra nĩ aheirwo no ta makatwĩrire aca ona twandĩkire aca kaba ngĩtwĩrire ĩĩ tiguo kaba ngĩtwĩrire ĩĩ kana twĩre aca no ndahetwo makobi rĩu korwo no ũguo rĩ na inyuĩ tũkũmũtira mwĩra explain no nĩ ũngĩtwĩrire ũtire hau nĩho mũthako ũkagĩra kĩo gĩtagwo mũthako akorwo waririkana vocha ya 5,000 o ũguo kũheo ũguo tubua waririkana ũguo geka atĩa haya kumana andũ acio nĩ makorwo magĩte max icio 5 mũtikamake hena cia ciĩko ici cikorwo ci kĩbaũ rĩu no magwe muoe cierĩ ĩtiguo haya kumanagia na hau tuthie kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kiune kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa max 5 kĩũria gĩaku nĩ kĩhũthũ gĩũke Mr. Kiune gĩkĩ ma nĩ kĩhũthũ atĩ ngai haya Mr. Kiune mwendwa waku nĩ mũini agĩthamba mũno singing in the shower mũno piu mũno kuyaga akuya irĩkũ cia kĩgoco ciro niki na uma jugeika ndi muini kana ndiri muini twakwĩra ta wĩcirie finally watwĩra atĩa nĩ music njĩkagĩra wĩkĩragĩra music ũgathiĩ bafu we ĩko ĩrĩte uba-inĩ na YouTube rĩu ĩgakorwo ĩ loud gũkũ nja ĩge bafu yake wĩina nĩainaga no ta makatwĩrire aca kaba ngĩtwĩrire rĩu no nakĩgũithia ũrĩa ũngĩ no mũtikamake hena cia kĩbaũ haha mwĩrĩ wa Ithaga TV metereire haha nĩguo marauga cicia ithando matiramagia metereire haha haya andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 tuthie kĩũria kĩa mũico kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mr. Njoroge kĩa max 5 Mr. Njoroge kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku haya nĩ ũndũ kana maũndũ marĩkũ mwendwa waku ekaga agatũma wĩigue nĩ akũmenyereire wega wa mbere ndokĩra rũcinĩ nĩ ngoraga ataaricĩire kĩndũ gĩa kũrĩa nyamũ ga kũnyua ngacoka ngataricĩrwo maĩ ngathamba tũgacoka tũgateretanga before twanjĩtie maũndũ tũkĩarana 1 2 1 2 tũkwanjia atĩa ũgũthiĩ atĩa niĩ ngũthiĩ atĩa ũguo maũndũ marĩa ekaga magatũma wĩigue ma nĩ akũmenyereire wega yes nĩ macio kandaricĩra nguo ĩrĩa ngumĩra nayo ngaigua wega kanjagũra kanjĩra ĩno nĩyo ũgũthiĩ nayo nĩ wega Mrs. Njoroge ũgũtũrĩte 3 itigo ũgũtĩte cigana ngũririkana kĩrĩa njugire kĩrĩa kũmũrugĩra akĩ kĩngĩ kũmũrugĩra harikana ici no kũruga nĩ kuo mũno kũruga nĩ ndĩ mũrugi kũruga na nĩaiga no kugĩte na kĩ kĩngĩ ndĩraririkana kũruga ndaiga nĩ ndĩmũrugagĩra na kũmũtaricĩra indo ciake hau nĩ njĩkaga ũguo yakena kwaca mũndũ agĩũkaga na kana rĩngĩ angiuma na barangore no akenaga nĩ ũkugĩte ĩyo na kũmũthikĩrĩria na ngĩũka ngore no kũruga ona nĩ akenagio nĩ kũrugĩrwo mũno na nĩkĩo tũgũkũhete option 3 nĩguo harĩ 3 mũndũ ũcio akorwo agĩte ĩmwe gũthiĩ na igũrũ haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra max 5 haya nĩ twarĩkia ciũria cia max 5 by the way ũguo rĩu tũraingĩra ciũria cia ciĩko tondũ twarĩkia na family ya Mr. Manjoros family ya the Manjoros tũkwambia na family ya the Cunes karibuni sana ageni taya amonireko wa Ithaga TV amonireko gũkũ nĩkuo mwonekire ĩtiguo coka thutha kidogo mũkũrie tiga space mũheane enough space haya nĩ kũrĩ mawatho ma mũthako wa ndũrabatara nĩ amu nĩ ũrambĩrĩria
mawatho ma muthako uyu ni ati warikia guthoma urakorwo kinengera kiria kiandikitwo utekwaria kana utekwaria haha ni gwikana ciiko nginya mwenda waku amenye niki ureka hari sekondi 30 na karatathi kamwe kena maxi 10. Haya oya kario kaigwa niko hena ndito ngurute nako kena ko urugui Shiro rana goko itigo Shiro ora muthekerano nawe ni ndio kwambia gucaria haha hena ndito na hena huthu by the way uguo ni kugwira gwaku. Haya Mukwanju yamenya kimwe kihagio Haya hena ndito hena huthu hena huthu no kore handu handikitwo nduma ni ndiuri ungika. Haya na wewe gaku haya no ukorwo githoma tunegere mundu gwitwo Mr. Kiune mushinga wake niguo wakorwo kiona niki areka ukorwo kiuga itiguo Mr. Kiune haha ni murahotika kwathia gwikia maitho naku tika gwikia maitho Mr. Kiune kwa sababu na wewe na kiria maitho mana kwanja togo rabio hitokete karatathi-ini hua wonete niki kiandikitwo itiguo. Haya reke tuone na sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Shiro cirambiriria thaa ici. Kindu kiu Jagi mai ririkana shopping voucher muferethi yamenya yamenya utakireketie aya magia ni sawa bora ni twamenya sawa shokereria aya the manjoros karibuni sana ageni taya Wamonireko Waithaga TV aigua nani nyinaga manjoro haya hena ndito hena huthu no ukore nduma voice irio ukorwo ngikora nduma ngikate na ciiko na gutire kurora itigo Mrs. Njoroge miaka ndogia ni kumaka tondu wa riri aiko miaka 30 kihiko-ini ni uhotanite bare yo yothe ri niki kingituma mutikainukie vocha niki kingituma mutikainukie vocha no ukore kahuthu itigo wakora kanyamu kahuthu biu. Haya na sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Mr. Njoroge cirambiriria thaa ici. Remote Nyagea kimuhe kihagiko ni agea niki cihuthitie umuthi kaniki muraya turia tuhuthu mwe ginya turia turitu taru woe karia karitu woe karia karitu ai gwa nyenda tindira kwangara huru Mr. Njoroge ruwe kamutikanyita nirema na woe microphone yamu kwa hidari ni ukoro kimifatara itigo ni ukoro kimifatara gucokia sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Mrs. Njoroge cirambiriria thaa ici. Bura ni amenya wena ma wena ma asha no ya mbere ni na mbere sekondi tanathira ndukarie na kanua ndukarie na kanua Rocicio sekondi no irathi Tibura haya
ona nikukwira ndakwira sekondi cia kwithite tene ndero ni mundu wakwa haha zimeisha maliza aragia tamaka takwa hete gitio na twakiona ndio no ndakwa nebura wina ma tunengere mundu gwitwo Mr. Njoroge athome tuya niki kiandikitwo itigwo andikitwo ki matu handiko ginya na githungu clouds sawa riu we urahitiria haha gwika atia Gwĩka gira matu Oguo. maikari o hau itigwo Riu we ona nyingi ugo mbura kone niuroria na matanacokereria reke tumenye kana andu cio ni manyitanĩire mohoro ma hinahi ni ati ni manyitanĩire uguo ni kuga ati turacokera oro ringi muthako wa ciiko inya riria turiumana na muhotani ni amu family o imwe no muhaka kume na family aria marinukia shopping voucher ya shiringi ngiri ingi na ingi shiringi ngiri 5 family ya the Qness cokereri haha oro ringi oi no kwenda ni wei kamwe turekane kamwe aya ni mundu umwe itigo kimona nyitanira uguo miaka 30 na miaka 4 ndio kora Mr. Qne ni turamenya ni duo Mr. Qne Rekenya vengu negere mushinga waku tanyita tukarathwo ni duo die ya wikia maitho ni duo die gukama ni amenya koete tuli kiondo ri patani ndukamuoni ruwa muone no disqualify itigo tutikwenda ku disqualify kimona nyitaniro Mr. Njoroge tigitikire muhoto kutangika the opposite muhoto no tekede waiga atia Njoroge kage kana waiga atia nakuona dinakuota nikareke yuna waiga tusajali ndari gonde tusajali yake haya na nĩ ũndũ wa mathaa sekondi cia 30 cirambĩrĩria thaa ici ndũkauge na kanua tondũ tũkũ disqualify na ndũkarie sekondi no irathiĩ sekondi nĩ 30 cokia sekondi nĩ 30 no irathiĩ mwaki na sekondi 30 nĩ ciathira mwĩre nĩkĩ nego nĩrũkũ uma kũrĩa rungu haya haya mũrori wa Ithaga TV rĩ nĩ rita rĩa kerĩ kũrĩ na couples matũhe kahinda karaihu ga gũkorwo magĩcokera rĩngĩ makinya pena makinya draw pena tuongerera mathaa nginya tumenye nĩ amarainũka na shopping voucher haya kumagia ona hau tukorwo tukireherwo iheo cia muthako wa Kĩndũ-wa-niĩ niguo tukorwo tugicineana kuri ageni twa muthenya wa umuthi twareherwo ni mucori munene ugwitwo Sam Wainaina ni gitonga gia kuria Ruai kwire maundu magirite guku ni mwana maundu magirite murero Ithaga TV ukoretwo kiona tubagi tungi umuthi ni tungi na indo cikitio guku thiini na voucher ni weno i haha uguo haya nginyagia hau tukinyete reke tambe tukorwo tukimenya pointi family ya the Njoroges tumenye family ya the Njoroges na ya the Qness mena pointi cigana family ya the Manjoros marina pointi 40 now family ya the Qness ni mageria hakuhema now marina pointi ingine pointi
no marĩ na pointi 50. Uguo nĩ kuga atĩ family ya The Cuteness nĩ mũthenya wa ũmũthĩ marainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5. nĩyo shopping voucher ngwĩraga nĩ ama nĩ shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5 na nĩ shopping voucher ĩhũrĩtwo thaĩri na ĩkahũrwo stamp na ĩkandĩkwo nĩ mbeca cigana na nĩ ũrakĩona nĩ ya supermarket ĩrĩkũ. Ũguo marĩa kũrĩa Zimmerman nĩ mekũmenya megũthiĩ supermarket ĩrĩkũ. Nĩ mũrakĩona nĩ ama nĩyo ĩyo nĩ shopping voucher ya ciringi ngiri 5. Family ya The Manjoros tutakorwo tukihotwo ni wendo wao ni ndo wao guka gwatabarira ya Kĩndũ-Ani na tikungi no gwa Ithaka TV tutakorwo tukihotwo ni motaro mao ma mwanya na wendo wao wa mwanya gukora mari kihiko-ini miaka 30 ti undu wa kawaida na tuhurire family ya The Manjoros rohi mario ka mbere ngone The Manjoros uma ogire murathe ngurire we ungiambatitio ogire mwambatie ogire muthigari ungitigaga mucinga uguo nginya thaici nĩ rekate. Aya twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mrs Njoroge na sekondi cigana na sekondi ũtwĩra wakorwo kĩigua gũka gwa Kĩndũ-Ani kwa Ithaka TV ũkĩte TV-inĩ atĩ rĩu ũrerorerwo nĩ andũ me mũciĩ maigũire TV marera wĩna TV na ũtaro wa mwanya wĩgiĩ kĩhiko. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkinya gũkũ. Onokorwo tutinainũkia voucher twaigua tũtĩgĩte mũno gũkinya gũkũ gwa Ithaka na nĩ twakena na twaigua kuga kũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ ũguo mũtũyĩrire na tuoka gũkũ nĩ twakena na Ithaka ĩrothi na mbere. Thank you. Njuge ũhoro wa kĩhiko nĩ gũkiranĩrĩria na kũiga Ngai mbere ona kũhoya. Wow, thank you. Tugire na one man nĩ nyina wa ma ihenya nĩkũheana namba haha akwa nĩ 0715316793 njokire o rĩngĩ 0715316793 Manjoro. Haya amukira iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors kabagi kagerete ma Mrs Njoroge kagwatia githakara muno nĩ kega na hena twindo tungi hau thĩinĩ itigo yes na ntoke na muno makire tumahorera ho akereria shakari ha thutha ndũgakĩinũkĩte thĩ ũguo. Haya family of The Cuteness. The Cuteness yes mũraigua atĩa Kũgatha Ngai nĩ mwatũtwara nĩ akama haya nĩ ũndũ wa mathaa twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Shiro na sekondi cigana ũna wakorwo ũkĩigua atĩa na ũkĩroraga kamera ũkĩrora mwĩrori wĩra harĩa mũciĩ na kaũndũ kegiĩ kĩhiko. Wa mbere nĩ ndacokia ngatho nĩ ngenete mũno na nĩ ndacokia ngatho kwĩ Ithaka TV nĩ gũtũ invite gũkũ. Actually rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo TV-inĩ so nĩ ndĩraigua wega na ngacokia ngatho mũno. niĩ reke ngwĩre nĩ mũhunjia nĩ akũhoya angĩkorwo kũrĩ mũndũ wacokia ngatho na nyambe njũkĩrie our worthy competitors the Joros nĩ aciari nĩ ta aciari aitũ aya na nĩ njĩrire Ngai ona nĩ ngwĩra my wife haha Ngai nĩ one nĩ tũ deserve na nĩ onete nĩ tũ deserve ũguo ũhotani ũyũ nyambe njoke njĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũhotani ũyũ hatikoretwo he hahũthũ especially na economy no tukoretwo thĩinĩ wayo Kenya no kuoya ũguoko kwa Ngai especially tariu my wife atakoretwo wĩra na nĩ ngahaco tũbiacara-inĩ ũguo actually ndona mwena wa thaminiega na nĩ akoragwo mwega na marketing ona kwekĩte accounts ũguo no makinya handũ AMG mamuririkane ona kaũndũ tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ make na ciana ciake amen na nĩ njũĩ nĩ maigua amen ũguo kĩrĩa njĩkaga nĩ ndĩmũtetagĩra mũno na ndĩmwethagĩra ona wĩra mũno na nĩ njũĩ Ngai no ekũmũririkana tondũ nĩ njũĩ na ciringi yake nĩ itũ titarĩa maugaga Bazoo nĩ ũbatiĩ gwĩka maũndũ ngoraga akĩonaga ciringi gake ngakora nĩ gwĩkirwo shopping itekũmenya na rĩu nĩ akoragwo agĩka side hustle ya gwethanĩra house helps ugakora nĩ ethire kana ningĩ ndĩmwetheire mũndũ ũrenda akamũconnect na akona kĩndũ hau akamũtwarĩra house help mwega so aga kũnyita ciringi ta ĩyo nĩ ngenaga ngonaga namba yake ĩtagwo Mary Wanjiru kana Shiro
ngimwenda Facebook etagwo Shish Favored na ona andu ni mahitanagia to na njĩtagwo Shadrack Favored nĩ ngo andu manjĩra hi girl inbox ngamenyo yeciria na inbox my wife so nayo namba yake ni 0703 79 2838 0703 79 2838 yani ginya no namba yake na mutwe ndimioe muno makanekara tumawarie muno nyambe ndikoe kajikira hinya muingĩ muno no tondu kiuria kirahitirie ni kia maitu na no tutigeirwo aciari akwa ni mahurukire ngagatha tu Ngai ni ndi ngwiciragia aciari aria tene ni tondu ni macenjagia maritwa ngwiciria we ndakinyiriire gucenjia kimiki hau ni ndukauge ati ngao ni yageire mai tiria kuheire bahasha ni ndakunengera oro wega itiguo thank you muno inori ekejigiro ni mwenda aya ugo akuwei heno ngiwaregete nayo augire ndanginengera mutumia ni ndimwihokete bata ni kwamba kwihokana ri ungihoka no coke no nginya wihoke ndimwihokeire maundu ona pini no ndimuhe chiro witie pini iyo ni akunengera haya tumamrele makofi achokerere ina udhuda yes Mwero wa Ithaga TV family ya The Cuteness kuma kuria Zimmerman kuria county-ini ya Nairobi. Zimmerman ona turi roosters wikoro kwa uo rwesabu Zimmerman niyo makoro makinukia shopping voucher ya shiringi 5,000 kuma kwa kabuni ya AMG Realtors. Emuchona ni ndwega nimwitikie ni ndwega na maundu makiagira kamugonda ri itiguo manjoro kamugonda ri bakiona niku ndona ni ndwega inya gutugwo na ki heni moke yes koroke githia na kabuni ya AMG Realtors waigwaterega nyamugonda gaku haku gita haku ni mundu kana reke njiarwa ciaku ikoragia wariko riria rĩngĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta imagine thikarodi ĩno tuonaga andũ makĩte ũiguaga mũgũnda nĩ mamirioni hĩndĩ ĩyo tene ĩkĩgũrwo yagũragwo tarĩ kĩrĩa ona ndiũĩ no ndiakĩrĩ kuo haya wĩgwatĩra mũgũnda na AMG Realtors ona we diaspora no ũkorwo ũkĩranĩria hamwe nao ũmandĩkĩre ndũmĩrĩri ũmone website-inĩ yao ngũkũhe homework ya gũthiĩ kũmaceka ũmaceke wega we wone kana nĩ makinyanĩire ũcoke rĩu ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao by the way morie kũrĩa marĩ na project ciao ĩtiguo nĩ waigithia tĩri-inĩ kana atĩa igithia tĩri-inĩ magũtirĩ kĩndũ kĩega na woka rĩ ũkeũngeithie ĩtiguo yes niĩ o nginyagia mũthenya ũngĩ njĩtagwo Wanja wa Wambui korwo gĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria ona Wanja wa Wambui no muone harĩa mwena wa Facebook ta Wanja wa Wambui twaranĩria ĩtiguo wenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndwani rĩ namba nĩ 0797 444 000 ĩyo hau ũguo aranĩria na mũndũ gwĩtwo Kevin Kevin no akorwo akĩaria amwe na inyuĩ aragia horerete arĩa mwananaria nake koragwo horerete etagwo Kevin etagwo Kevin yes korokeranĩria hamwe nake moke muthake muthako wa kĩndwani ona inyuĩ moya kũinũka na shopping voucher ĩtiguo 5,000 na riũa rĩrĩ o nginyagia mũthenya ũngĩ irĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na tũrahingĩrwo na karwĩmbo nĩ mũndũ gwĩtwo Manjoro tũhe karwĩmbo tiga wale mwana wako kĩndorera ndacĩa ngoro yakwa ndĩciriahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega Kĩndũ waniĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors tuĩka mũigithia mũi